Icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru na gũcoka kũgĩa na gĩikaro na amwe a onjoria marĩ gatũ na atongoria a kĩũteti kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ gũtarĩirio ta kĩambĩrĩria kĩa ũteti ũrĩa ũkũhũrwo thĩinĩ wa Mount Kenya rĩrĩa Raila na mũnini wa President William Ruto magũkorwo magĩetha nũũ ũkũnyitwo mbaru na njĩra nene gĩcigo-inĩ gĩkĩ. No kuronekana ta maitho mothe ma kĩũteti marongoreirie harĩ mĩtaratara ĩrĩa Raila ekwarĩra thĩinĩ wa Mount Kenya gũkĩringithanio na Ruto ũrĩa ũronekana ta eyenjeire mĩri harĩ gũkinyĩra mũingĩ. Hena andũ marauga maũndũ nĩ mega. Raila nĩ aingĩrĩte tayari nĩwe the fifth. Gũtirĩ wĩra mũingĩ tũkũruta tondũ andũ aya Central mathiaga mwena mathiaga na wave mwe. There is a lot of revolution. Kuronekaga mundu ureka campaign ni munini wa mutongoria wa bururi na ni undu ucio gugatuika niwe wi mbere niwe wikite niwe ungithurwo na noguo tondu utahandite ndangikigetha. Kiuria gĩa kana Raila arĩ na njĩra cia gũkinyĩra Wanjiku na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gĩkĩyumĩria thutha wa mũcemanio ũrĩa ũratabanirio. Ũhoro wa ground ni ũhoro wa propaganda kũgayania andũ atĩ kũrĩ Wanjiku na mũrũ wa Wanjiku. Rĩrĩa tũrarĩrĩria maũndũ ma tatongoria acio rĩ na kũrĩa gũtirĩ mikakati ĩrathondekwo ya gũkinyia rũgano rũu kũrĩa grassroots gũkorwo atĩ rũgano rũu rũtiagĩrĩire gũkorwo rũkinya grassroots tĩrĩ gũkũ igũrũ kana gũkorwo arĩa mararĩrĩria haha matirĩ na njĩra ya gũkinya grassroots. Raila akoretwo akĩhũthĩra ihinda rĩnene gũtarĩria wĩgiĩ kĩhumo kĩa ngwatanĩro yake na atongoria a Mount Kenya gũkũ nake Ruto akĩonekana kũhinyĩrĩria mũno wĩgiĩ ndũmĩrĩri cia gũkũria wonjoria kuma ikĩro cia thĩ na kwambatĩra. Ataramu makĩmũrĩka ũrĩa Raila araheana ndũmĩrĩri ciake arĩ ũndũ wa gũbatara kũrorwo wega. Hena kaũndũ ona message ĩrĩa ĩrathondekwo ĩtara resonate wega. Raila okire gwĩtambũrũkia tumenye niwe ũ ndarokite siasa message cia siasa ni egũthondeka na gũkorwo Raila akĩonekana ta araiyũkio nĩ arĩa marĩ mwena wa thirikari gũkerĩkana nĩ ũndũ ũngĩritũhia wĩra wake wa gwetha kũnyitwo mbaru nĩ Mount Kenya. Andũ aingĩ nĩ marathikĩrĩria nĩ marauga nĩ turenda change. Ruto na Uhuru hatirĩ marĩa marweka atia tondũ nĩo marathana ithuĩ turenda arĩa mataratha na marenda gũtwatha nigetha matuire tondu tionete kiria marenda gũtwathĩra na kiria marenda gũtũteithia nakĩo. Raila angĩũka na njĩra ĩyo rĩ ĩrĩa ĩtaroka na change ĩroka nĩ continuity no na rĩu arehwo nĩ system na warehwo nĩ atongoria acio tũĩ nĩ kuonania ũrarehe continuity then the message ĩyo yahota kwaga kũingĩra andũ ngoro wega. Ndereti ya kana Raila na Ruto nĩ mabatiĩ gũgacagũra nini ao kuma Mount Kenya no ũndũ ũngĩ ũraigĩrĩrwo kabirũ na njĩra nene. Angĩrora one atĩ mathabu make ona ameka Central akũrĩa 10% ndangĩũka gũtindanĩra kuoya deputy kũu tondũ angĩgĩthiĩ kũrĩa kwĩna numbers. Raila ndagatũhe deputy, Ruto ndagatũhe deputy, ithuĩ tũkamũhe deputy. Ataramu wa kĩũteti maugĩte atĩ rĩu mbarathi iria cirenda kura cia Mount Kenya cironekana cirĩ oro igĩrĩ no kĩũria nĩ hihi ngũrani nene mũno gatagatĩ kao nĩ ĩrĩkũ. Kĩrĩa Ruto ahotete gwĩka rĩ nĩ akoretwo akĩgeria gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa me kũrĩa thĩ biũ. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ arathi kwa mũndũ wa kawaida na mũndũ ũtarĩ wa kawaida, Kenya ndĩrĩ andũ a kawaida. Mĩcemanio ĩngĩ ya kwarĩra karata ga gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte no ĩgũthiĩ na mbere na gũbangwo na ũteti nĩ ũtanyĩtwo gũcaca ona makĩria matukũ-inĩ ma gũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.